Golo wakiamua kwenda all the way, ni baki na hii. Mweche tena. Moto msee. Ayaya, I haven't even drank my coffee yet. Kabaridi nzuri. Can you feel it? Coca-Cola. The excitement is building. The anticipation is real. Every sip brings you closer to the moment. Feel it all with Coca-Cola. Game ni moto, Coke ni baridi. Meza ithano na ndagika 59 mathaa ukimenyithio ni Zesta Superhero Jam. Breakfast yaku riu ikirio kwagira na Zesta Superhero Jam. Zesta Superhero Jam ciukite na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200. Ni kuri na red plum iria irakuhe mayo na mixed fruit iria iragucanjamura gucanjamura. Ninge no kuri na mucamo utangitigithia wa strawberry. Aciari matitigitwo na thutha. O Zesta Superhero Jam iria wagura uraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jam mucamo o wothe ni urakuhe mayo. Wenyitire yaku o mothe na ukenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Thank you so much. Mathaini maya kaya tuirio turi gukaranga. Wakaranga tuirio turi gukaranga, wakaranga gatheri, wakaranga tumathukuma, wakaranga tu spinach. Yes. Wakaranga tutengu tushahi. No wega kongerera Royco cubes. Nigetha ukagia na mucamo mwega wa nyama haro wekira Royco beef cubes 2 wacoka ukagatheka chili cube kamwe na riu kiri urenda kuruga nigetha ugakorwo na flavor max ndio sina sama fiu wenda iseme guku wega ugekira Royco chicken cubes 2 okone mucere wekira gikombe kimwe ukagia na flavor max na rangi muthaka muno wa yellow. Wakinya duka-ini ni ugukora Royco cubes ni ciringi 5 peke yake. Kameme Classifieds. Containers niyo kambuni itongoretie hari uthondeki wa matangi ma mai kwa ihinda ria makiria ma miaka 35 guothe bururi-ini. Riu mari na gikeno magikurehera itangi rieru ria ritangiri 5. Itangi ria Kentank rithondeketwo na uigiririki teknology ya kiriu na rigathondekwo na food grade virgin materials. Kentank manakura wethe manene turia nime turia tuhuthagira nenda cio kinyaniria. We mwena wa Nairobi no ugure itangi ria Kentank kuhitukira namba ito ya thimu neo 0730832000. We Mombasa hura 0730832060. Kana ugure hardware-ini o yothe iri igukuhiriria guothe bururi-ini. Kameme Classifieds. Murimi, ng'ombe ciaku ni cirakuhe irio nini kuri uria uratanya. Ni iroya ihinda iraya kunyita ndume kana kurwara mahinda kwa mahinda. Kihonia ri ti gucihe irio nyingi, ni mirire miega. Riria ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gucihotithia guthia irio cigananiirie na ire na githimi kiria kiagiriire, ni cigiaga na ũgima mwega wa mwiri, ikahota kuhuthira irio wega ona igakuhe iria ringi. Maclick Super iheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gucihotithia kunyita ndume na kugia na ũgima mwega wa mwiri. Nayo Kupa Cooler Advance eciheaga proteins na hinya uria irabatara niguo igakuhe iria ringi. Diamond V XPC iteithagia ng'ombe ciaku guthia irio na ihenya na gucithia ciothe, na oho igaciongerera uhoti wa kuhurana na mirimu. Maclick Super, Kupa Cooler Advance na Diamond V XPC ni igeretio na ikahitukio na ni cia kuma CKL Africa, kambuni iria ikoretwo ikihea arimi ihonia cia kwihokeka kuma mwaka wa 1906. Wigire kihonia kia mirire miega hari ng'ombe ciaku agrovet-ini ciothe guothe bururi-ini. CKL Africa Limited, doing more with you. Sam jikire ndirakuhe uhoro. Kaita githire kwa bra wewe kwirorera mubira. Ndirakora ena smart TV eigana ruthingo. Ai, ate Brayo, smart TV arutete ko. Anjirire aragorire Football wa Soko Faster. Riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear. No kuri na indo igeta smartphone, ng'ombe ya grade, solar, duthi, cash vouchers na indo ingi nyingi. Hihinya *420# orege hihinya *420# wikire thogora wa thi muno uria ungienda ku ciringi 20 guthie nginya ciringi 30 and unique bid. Na tabotige hanini we kwa Brayo. Otuko. Kwirorera mubira. Very good. Autogas maratwira tene getha turugi Kwina Autogas to ni magufangite mena go convert gari yaku ikahuthagira gas ukihonokagia ginya 60% ya bei ya maguta. Lita ĩmwe ya gas ni igana rĩa 5 ya thabari cia garage. Convert gari yaku no uthie Autogas githura 40 kana uthie Autogas station Kafati na Autogas plant kuria Kafati. Ni marakumenyithia na finance
ukarihaga o kahora onawe wina runi kundu kungi ni 720995 book session yaku. Very good, thank you so much. Ukimenyithio kiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema ta kũhingũra biacara kũgũra mũgũnda gwaka mũciĩ ona kana kũkinya manini gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya ũkerutanĩria Stanbic Banks keep growing with you mwere makinya manini maria tukinyukagia ombe hothe uri rugendo-ini rwa gukura growing cerera stanbicbank.co.ke uthii na mbere na gukura hamwe na ithuĩ. Thank you. Tucokie twambe turugie ithaa ni tugucokereria ukorwo wahagira ngima yaku ya kabagara na uragura mutucio duka-ini iria iri hakuhi nawe na maundu magakorwo memega. Tugicokererie thutha wa ndagika ciganona mohoro ma thaa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Muoyo na biashara cina bata muno gukira muthenya ucio koguo mundu aikare erorete emenyereire na ala nĩ wega ona tũgĩthiĩ demonstrations twĩke demonstrations serious iga peace nduka demonstrate ũkĩiyaga indo ciene kana ũkĩiyaga andũ mamilioni ma mbeca nyingĩ muno nĩ cirabereire gũkũ mawĩra mitu marabere bio otega tũratigithio ona kĩ gũkĩhe ndũngĩakanire kĩhinda kĩmwe wari mũbange nĩ tondũ wa maita matatũ kana maita merĩ rĩakĩria rĩa mwaki ngari gũka tarĩ marĩ no tumenye thirikari no thũĩ yothe nĩ one time uma wĩigĩrĩrĩku no shamba ũkĩreherwo nĩ CKL Africa. Rũhonge rwa borithi rũrauga mĩhang'o ya o mũthenya ĩrekũnjũra o ta mũtugo na atongoria aciari na ateteri a ihoto cia mũingĩ kũririkana ikuũ cia mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Munini wa inspector wa borithi niwe Gilbert Masengeli rĩu arauga mĩhang'o ya o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrekũnjũra o ta mũtugo. Mĩario ya Masengeli yũkĩte o rĩrĩ ituri nyingĩ cia bũrũri mĩhang'o ya o mũthenya ĩrũgamĩte ceni thutha wa ũkui gũtharara na wonjoria gũtithio. Masengeli arauga maabitha borithi nĩ mekũgitĩra arũrũngani arĩa megũkinyanĩria mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ ĩndĩ agateterithia atĩ borithi matikũhuha arĩa megũcũngĩrĩria gĩthagathago. Wananchi wako salama, wanaendelea na kazi zao za kawaida kama kawaida. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba nimeshukuru kwa sababu kila mtu ameheshimu haki za mwingine. Naona hakuna kari ya mtu inachomwa, hakuna pikipiki ya mtu inachomwa. Watu wanapita wanaendelea kazi kama kawaida. Wanahabari mko hapa pia mnanichukua. Na nasema ni asante. Sina jambo lingine la kusema, ni kuhakikisha sisi kama polisi ni kuhakikisha usalama wa kila mmoja wetu, kwa sababu everybody has got a right, but your right does not suspend other people's rights. So I'll request each and everyone to remain and confine within the rule of law as per the law. Hakuna watu tunasuia, watu wanaenda, wale watu kidogo moja mbili wale watakuwa na nia mbaya ya kutaka maybe kuwakaisha nyinyi kupita kwenu ama wengine kutoendelea na biashara zao, ndio tutasema maybe hapo sheria itampata mwenyewe. Lakini peaceful demonstration tunashukuru kwa sababu sheria inasema wewe useme unataka kudemonstrate. Unataka kudemonstrate kwa sababu hii. Na leo tumejua kwa sababu wali present. Hatuna neno. Wa present, waende na wana haki ya kufanya. Vile tutawalinda. Tawescort na wakitaka bandi ya polisi tuwape itawasindikisha na watakaa mzuri. Aya, thikĩrĩria mũbango wa atongoria a mũng'ethanĩro Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa, Eugene Wamalwa hamwe na gĩkundi kĩa aciari arĩa ciana ciao cioragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 o wa kwara mahũa nja ya mbunge ya gĩbũrũri nĩ ũkwambĩte gũtharario nĩ maabitha borithi arĩa mekũrekereirie rĩera rĩa kũreria maitho
na kumaharagania. Gikundi kiu kia atongoria aciari na arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ mekwerekeire bunge-inĩ ya gĩbũrũri makĩhũthĩra barabara nene ya Uhuru Highway gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atongoria acio nĩ monekana magĩthara na maingĩra ngari ciao ndungu. James Orengo agĩthara na nduthi ya bodaboda rĩrĩ na waciari gwata ahĩtahĩtanĩri a ihoto cia mũingĩ makĩyũmia na kwerekera mwena ũcio wa bunge. Mimi ni Mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Sisi tunataka justice. Tafadhali Mr. President. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali. Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii, we just want justice from the government. Tangu aitwa Ibrahim Kamau Wanjiko, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wa uaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua. Hau gabere atongoria acio nĩ megũtarĩria itanya rĩao angĩ magĩkũmithia mũcoro wa kũhũthĩra batoni cia mĩhũni kana nyanake guthararia mĩhang'o ya mũthĩ wa kĩririkano. Our only objective today is to go and lay the wreath in the company of the victims, the relatives of victims, and we hope that it will go on as peacefully as it looks. Everybody needs to know those malicious people who may have arranged for goons to be in the CBD. We are not in the CBD. Any goon in the CBD belongs to the authorities, not to us. We are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security. Tuwashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo walioaga siku hii. So staying at home is also one way of protesting. And we thank all those Kenyans who are at home today, who are peacefully and with their families remembering and honoring their heroes. That too is a very special way of... Atongoria acio aciari arĩa ciana ciao cioragirwo ahĩtahĩtanĩri ihoto cia mũingĩ nĩ mahota gũkinya na kũigĩrĩra mahũa mao. Ĩndĩ mahũa macio maigĩrĩrwo igũrũ wa thĩgĩngĩ ĩrĩa hingĩte barabara ya kwerekera bunge ya gĩbũrũri. Boniface Mwangi ni ũmwe wa ateteri a ihoto cia mũingĩ. So as we go to parliament, we are going there to remember those young lives that were cut short by police bullets. And we are saying money cannot replace lives. So we demand justice, we demand accountability, and we demand protection today. Across the entire country today, people are supposed to march. But the president has locked down the country. So even if he didn't want us to have a holiday, today is a national holiday, no work, no school, as we remember the lives lost. As you can see, we are armed with flowers, the families are here, and the leaders. And we are asking the police, you must desist from using force against peaceful protesters. Aya na hakuhĩ nja ya bunge ya gĩbũrũri ateteri a ihoto cia mũingĩ nao no marathiĩ na mbere na gũikio ngono nĩ maabitha a borithi ona thengia ya gũkorwo matarĩ na bunjo. Maabitha a borithi cia mbarathi na maabitha a borithi cia tũraĩ nĩo maraikia ngono arũrũngani acio. Rĩrĩ nake Isa Mohammed niwe kamanda wa borithi gũkũ Nairobi arauga atĩ matirĩ na namba nginyanĩru ya andũ arĩa maikĩtio ngono gũkinyĩria rĩu. Wewe unajua makatili wako majangili kwa wingi, hiyo ndio tumefanya Steven. Si hatukufunga barabara. We have been letting people, hata wao walifika hapa namna kama tumefunga barabara. Various people have been arrested in different parts of the stations. We will give you in the evening a more concise brief. Sasa hizi kwa kweli sijui namba. Mimi niko hapa niko na nyinyi, hata mimi najua sijui. Andĩki a mohoro marĩ cemba kũndũ na kũndũ nĩ tũkũnyitanĩra nao mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra mathaa 7 cia mĩaraho nĩguo matũmenyithie marĩa marakunũka megiĩ mĩrũrũngano ĩno ya kũririkana mũthĩ kana mũthĩ wa kũririkana arĩa moragirwo kana arĩa mathinĩkanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nginya mwaka wa 2025. Gũtirĩ kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga kameme mangĩ mohoro cihanda thaa 7 njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba
nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Kubakula Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Mwako wa Kameme Kayoka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonyo wa Bogomel thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya Thinashara. Homoka na Man Simon na Kata Thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayoka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times strong. Wĩ mũtwarithia wa ngari na thogora wa maguta ũrĩa wambatĩrĩte nĩ ũrahũthĩra mbeca ciaku nyingĩ. Ndũkamake, cenjia ngari yaku ĩhũthĩre gas kuma kwa Autogas. Kũmenya maingĩ megiĩ Autogas, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Shabiki wa mpira, thikĩrĩria, World Cup nĩ nyitĩte thing'a na ũĩ atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩrorera ciĩko ciothe cia mũbira wĩna Coke hehu. Kana ũrĩ na arata aku a mũbira, kana ũrĩ wika, horeria pressure na Coke ĩngĩ hehu. Wĩnyitire Coke ĩngĩ hehu no thiĩ na mbere na gũkenera nĩ tondũ game ni moto na Coke baridi. Gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ World Cup na Coca-Cola, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. So much na goko nĩ gwa Kameme Kayoka Mũingĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo T Master. Itanamba gũgwĩra ũrĩa borithi irona twĩtothire. Irona twĩtothi nĩ ndĩragũthakĩra oro rĩu. Peter Njuguna akoragwo Serena Arusha. Yeah. Yes. Nĩ angeithia. Yes. Ageithĩka mũno. Mĩtambo-inĩ. Arusha. Larry Jones nĩ ndakuona hamwe na Haki Gathirwa. Evangelist Ruse wa Ngũnjiri our mom. Yes. Ena crusade. Anita crusade. Crusade, when is the crusade? The crusade is tomorrow. Tomorrow, where? From Friday to Sunday. Every day from 3 p.m. Crusade Korea Kabati Shopping Center near Keno. Kabati ni damiona. Same Sunday the inya shero shine ni first anniversary ya PBB Thika Greens Church. Congratulations. Wow. Congratulations, evangelist. Kwa Pastor Julius wa PBB Church. Iko pale Thika Greens after Star Resort kurigania na Kaplas Boutique Hotel. Yes. Na nĩ netu inagira ni ujiguaga nĩ tũgotha rwĩmbo rũu nĩgetha tũhũre rwĩmbo rũu rwega. Koguo all the best thĩinĩ wa crusade yo ya kuma muthenya wa rũciũ nginyagia muthenya wa Sunday. Of course Sunday naguo ni first anniversary ya PBB Thika Greens Church korea wa Pastor Julius wa PBB Church Thika Greens haria hituka Star Resort kurigania na Kaplas Boutique Hotel. Thank you so much mama. We love you, we appreciate you, and I love you so much. You are one of my support system. May God bless you abundantly. Wĩrocio rutagĩra kairitu gaka getagwo nyina wa Njoroge. Na tondũ nĩ kairitu gathaka mũno. Ushaiona daughter ya Evangelist Z. Akona kabinti na ko Ngai agakarutĩra wĩra ũcio ũrutagĩra. Tondũ ti mũndũ Ngai agakarathima. Nĩ kũhanda handaga. Ngai akũrathime mũno na family yaku Evangelist Ruto wa Ngũnjiri. Nĩ njona nĩ ũnyendete mũno. Mũno. Cizo mama. Hoyagira. Oh yes. Harĩ ũrĩ wĩigue wĩ mwende nĩ T Master. Oh yes.
Yes. Na nwageithio muno kuma Norway ni Nyawira. Thank you so much. Cia evangelist. Thank you so much. Tuigire kure Jordan College. Na ihenya nigetha nguha iria riu ci ha. Jordan College nimenda gutigirira ati we ni wathoma na wagia na ugi wa kurana thoko ya mawira. Korenda weka journalism, electrical, automotive engineering, tourism hair and beauty, French, photography, mobile repair, short courses ginya driving. Wekinya kure Jordan College of Technology, especially hidalire maranirira July intake. Namba ya thimu ya Jordan 0723 111 0723 111 na nayo namba ya kuhura kana ya WhatsApp. Masharere Thika Town, Jordan Towers, weyandikithie umuthi. Very good. Now Autogas no maratwira angikorwo no urenda rukumanwo na bara cia guturaga petrol iro gikiraga maguta riu no convert ngari yaku ihuthagira gas. Ukihuthira gas ya Autogas uhuthagira mbeca nini na ukahonokia nginyagia 60% ya bei ya maguta. Lita ĩmwe ya gas thaa ici ni ciringi 105. Ningi ni menyagirira engine yaku uguo kanyihia thabari cia garage. Uconvert ngari yaku no uthie Autogas ya Githuraia 44 Committee Road kurigania na Naivas Supermarket, kana uthie Autogas Station Kafati na Autogas Plant ĩrĩa kuu Kafati. Ni marakunyithania na finance ukarihaga au kahora. Ona wewe na roni kundu kungi ni makurumbuitie. Hura thimu ino 0800 720 995 0800 720 995 ubook session yaku. Autogas powered by Proto. Very good. Otugithia na mbere na kwamukira thimu ri he moro mathomo hana ndaigua mamakia muno. Ndariguo enyewe kura andå arä a maragia å horo nä history. History rä u no menya he etekia niä nä njå tuombirwo nä Ngai. tumä te kwä Adamu na Ivu, God's image. We are created by God. Uguo na moko make. No na wana sayansi nä moigaga na ithuä tumite nugu-ini kana mauga twambirie twi Cisgastropus, Homo habilis, tuguka nginya Homo sapiens. Homo sapiens. Ndire mundogorio wa borothi wena kaundu kau na ni arona tutire turatuika andu wega. Arona tu Homo sapiens. Nire tu Homo erectus. Arona tu na mutongo. Ai atiriro. Ndadiga wananchi wako salama, wanaendelea na kazi zao za kawaida kama kawaida. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba nimeshukuru kwa sababu kila mtu ameheshimu haki za mwingine. Naona hakuna kari ya mtu inachomwa, hakuna pikipiki ya mtu inachomwa. Watu wanapita wanaendelea kazi kama kawaida. Wana habari mko hapa pia mnanichukua. Nasema ni asante. Sina jambo lingine la kusema, ni kuhakikisha sisi kama polisi kuhakikisha usalama wa kila mmoja, wa kila mmoja wetu, kwa sababu everybody has got a right, but your right does not suspend other people's rights. So I'll request each and everyone to remain and confine within the rule of law as per the law. Hakuna watu tunasuia, watu wanaenda, wale watu tu kidogo moja mbili wale watakuwa na nia mbaya ya kutaka maybe kuhakaisha nyinyi kupita kwenu, ama wengine kutoendelea na biashara zao, ndio tutasema maybe hapo sheria itampata mwenyewe. Lakini peaceful demonstrations tunashukuru kwa sababu sheria inasema wewe useme unataka kudemonstrate. Unataka kudemonstrate kwa sababu hii. Na leo